ni horo wege meciria part ya brain hypothalamus glands na pituitary glands ni cituĩka stimulated kwĩna ibataro rĩa batara mũndũ ongo ũguo nĩ ĩkaruta prolactin hormone ĩgateithĩrĩria kuongerera iria. The same case applies hĩndĩ ya mũndũrũme nake okorwo ndĩrakomania na mũndũ ngaĩ ya mũthiori nayo ndĩrutaga nĩ tuĩka dormant kwa kahinda kau ĩkagũtara kana ĩkahiũka na nĩkĩo ona mũthuri akũra akinya mĩaka 50 tondũ nĩ atuĩka inactive ũhoro wĩgiĩ sex nayo no ĩgũtaraga. Ũguo hormone yake rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ibataro rĩa tiri kuona ĩtirabatarania mũno rĩ maĩ mama mabatara kũrutwo metagwo prostatic juice kana fluid ĩrutagwo nĩgetha nourish sperms rĩ ndĩrarutwo kaingĩ ĩkanjĩrĩria kwenlarge ya mũndũrũme ĩgatuĩka benign ĩkaneneha nĩreigira kĩrĩa ĩbatiĩ gũproduce nĩreigira rĩu no ta mũthuri no ndĩratuĩka cancerous ndĩratuĩka cancerous ĩtagwo BPH benign nĩ kuga nĩ kuga nĩ non cancerous ĩtagwo BPH benign prostatic hyperplasia. Haya yani nĩ ho gwĩra nene harĩ na kĩo gũkora mũthuri kuga ĩgetunga o ta mũthuri akinya mĩaka 50 athi na mbere rĩ wonaga ajikũra nĩ weight ũkwa nĩ ajikũruta gata ũkwa nĩ ajikũruta ngata tondũ ndai na maũndũ maingĩ areka nĩ ambĩte kũhorera nĩ eheranĩire na mathe nĩ ahoririe mũndũ ũcio nĩ maũndũ maingĩ areka ahoririe atĩ ndagigwo nĩ na mathĩna ma wana agiaga protein akagetia rent ndai na maũndũ maingĩ areka na kahũra ile ya njaũ ĩkagũra ile ya njaũ akainũka so noguo nayo ngai ya mũthiori ĩhuana ĩgatuĩka indo ndĩ na ũndũ mũingĩ reka ndĩ na ibataro inene ũguo nĩkĩo ĩkwĩragwo nĩ naneneha unlike hĩndĩ ĩrĩa atĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩrerwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩrĩ mwĩthĩ nĩkĩo kũra mũndũ wĩna BPH kana prostate nĩ yaneneha rĩ eragwo onake nĩ apresentaga atĩ mathugumo nĩ mahingahinga mandacio methĩ na nĩ araigua mũgongo hakĩanda ĩtondũ nĩtuithagia mũgongo kĩanda wenda kuga nĩ arethugumĩra kandaronoria ina ekaga ũguo aiguaga kũhĩkwo nĩ mathugumo nathiĩ ũgama harĩa we ũkagwo ũthiĩte ũkarĩngia no kauma yaba gwĩtunga hau nĩkaigĩrĩ nĩ makwamire ngai no ĩruo nĩyo hingaga na ĩkahingũra ena retention ũguo nĩ ambaga gũikaranga hau ũguo ĩkamba kũhingũra anoga agĩthiĩ aumeri kwana nĩ manjigũka athuri hĩndĩ ĩyo mambagia gwĩtatĩria dupling yambagĩrĩria hau ũguo ona arĩkia gwatarĩkia no acokia report na gũkũ yakora nĩ eka atĩa ona nĩ ũkora ingĩ tugaga ĩgethũra hau ũguo ona ũngĩra athuri ingĩ mĩaka kuma 56 agĩkorwo mbuto wa gakia no ũrĩona itata rĩmwe kana merĩ haina kamabu hau zipu ile hau ũrĩona haya mũthuri ũrĩa akumbĩte handũ mũthuri ũtarĩ active mũthuri wa that age onokorwo active o mĩaka ũguo yathiĩte rĩ no ũguo araremwo nĩ kũ-empty na ihenya ũguo anaigua ndanarĩkia acoka harĩa kwĩra ona mũthuri nĩ auma bata akinya gĩtĩ-inĩ kandeke agacoka rĩngĩ akaigua tũngĩ twethũga agacoka hau wenda kuga ndangiuma kinyenyere aikara akĩrũgarũgamaga no athi hau rĩ no gũtatia ndeka ĩmwe agacoka wenda kuga rĩu tũngĩoya na kuma haha ndakinya nyĩrĩ no akinya keno arũgame rĩa mbere tũrĩ kinyanyere akinya thagana arĩkia kangwaco hau no kinya thiĩ arũgame hangĩ rĩu akinya mathaithi na hau rũgongo rĩ ya mũico wenda kũnjania kũrũgama o